Utheremia wa tauni ya Olkalau ukoretwo ugikirirwo na njira nene itemi-ini ria gutigirira utungata wa muingi ni wagacira kuona tauni ino ni ikoragwo iri mucii munene wa kaunti ino ya Nyandarua. Tauni ino ikoretwo ikigomerwo ni unyihu wa mai ona gwata wagi wa mitaro ya gutegeka no indire uthina uyu ni utanyitwo gukorwo githira. Akiaria thutha wa kugia na giikaro na atongoria a thirikari ya kaunti ya Nyandarua matongoretwo ni munini wa Governor Cecilia Mbuthia, Minister wa mai Miriam Wanjiru, Engineer murugamiriri wa Central Rift Water Works Development Agency Hosea Wedota augite tabarire no igukorwo ikiambia ihinda-ini ria mweri umwe ukite, ndeto iria igukorwo ikiongerera ikiro cia utambia wa mai guku. On behalf of the Cabinet Secretary and the Principal Secretary, they have given us a strict timeline to ensure that this project is completed as soon as possible to support the growing Olkalau town. Ihinda-ini riu Wedota augite ni megukorwo makienja ithima 10 oro guku, undu uria augite ugukorwo ukihuthiria aikari muturire na njira nene, na ningi akiranira tabarire ino igukorwo ikioya ihinda ria mwaka oro umwe tu niguo ikorwo ikirika. We are also going to do 10 boreholes within the Olkalau municipality to further improve on the water supply within the region and many other projects that we are doing. Mwena-ini wake munini wa Governor Cecilia Mbuthia ni atongirite ikinya riri akiuga ni ndeto egucungiriria gukura kwa tauni ino ya Olkalau kuona igithia ona mai ya kuongerereka. Ni gukorwo igikura na ihenya muno, ani tuonete igikura na ihenya muno na andu aria megukorwo magiuka kuruta biashara guku kana kuigithia ni mekubatara service icio cia siwa. Oho Mbuthia akiranira thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni gukorwo ikiiga kigina gia gutwara tabarira ta ino thiini wa tauni itiganite guku. Tauga ino niyo ya mbere na ni twaria ona uria ministry ya mai igukorwo igika siwariji ingikuria Njabini, Engineer na Mairo 4. Koguo ni uhoro mwega muno turi naguo muthenya wa umuthi. Ihinda-ini riu muingi mwena uyu ni utungirite ikinya riri makiuga makoretwo magitangika na njira nene magietha mai, no indi riu giki kiaiya gukorwo kiri kihonia. Kuma riria twahirwo mai, twahetwo mai ma gravity ni minister uria wari Charity Ngilu, no mai maria tunyuaga ma gravity riu ningi tungiheo sewerage no tukorwo tukikena muno. No gucokia ngatho gwi thirikari nene muno ni undu wa mutongoria witu President Uhuru ni gutwiciria maundu ma mega na gwiciria uguo mureka maundu mega ni utungata mwega na ni tuguthie kuraihu. Handu-ini ya Kameme TV kuma mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.